Once you have identified, I'll go back to my brother Kagwe and sit with him. And since I've been taking full charge, have I ever smiled at you without cause? We shall ensure that the protocol is followed. And once the task force report is ready, this is what is going to inform the next stage of the CBC. For example, if you are going to make movements about schools, you can't know which school to convert from the upper primary to junior high school if you don't know the numbers, isn't it? So it's a very critical stage. And just to give you an inkling, don't start packing your bags yet. There may be one or two things we may want you to tweak, because this is war. We have already taken our children to grade 4. What would happen if now we take that child to standard 5, 844? It is not going to happen. Definitely not under our watch. So the train is now just about to land. There were people who are saying there was no driver in the train. Do I not look like a driver? Huh? And there are many other junior drivers with me in the train. And we are just about to reach where we are going. When we reach there, we may service the train and just do one or two other things. That's why I'm saying don't pack your bags yet. So without saying too many things, the message to the youngsters is that whatever you set your eye to do, and you plan, and you have a goal, and you have a way to do it, you will always achieve it. Tugithie na mbere, thirikari nitanyitwo kuruguria ikereka ria keri ria mubango wa kazi mtaani kiambiriria-ini kia mweri ukite itemi-ini ria guthondeka mieke makiria ya mawira kuri mbeũ njithi aria maikaraga icagi-ini. Mubango ucio wa kazi mtaani waruguririo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta mweri muhituku kuria mbeũ njithi aria magunikite na ikereka ria mbere ria mubango ucio makoretwo makinyita itemi hari guthaitira maria maturigiceirie. Mwiruri wa Kang'ara niwe urahari ici. Oriri mbeũ njithi aria magunikite na ikereka ria mbere ria mubango wa kazi mtaani mathiete na mbere na kunyita itemi hari guthaitira maria maturigiceirie. Riu ikereka ria keri ria mubango uyu niritanyitwo kurugurio ni thirikari kiambiriria-ini kia mweri ukite. As opposed to currently where we're cutting grass and then after some time the grass will grow again. So we don't have the youth engaged in specialist jobs like making bricks, putting up toilet facilities in informal settlement areas where there are no toilets. Maya mahithuritio ni kamishna wa kaunti ya Kiambu Wilson Wanyaga uria uraragia mwena wa Thika thutha wake kunyitanira na mutabariri wa miango ya oro muthenya ministry-ini ya uruti wira wa muingi na mbeũ njithi Rachel Besh hari guthurima tabarira ya uthii wa na mbere. The plan will roll out phase 2 with effect from 1st July. So the rolling out might be slightly earlier, but the president will determine when to roll it out. But we've been given that date. So currently, we are recruiting the youth. There's a structure at the lowest level of Nyumba Kumi. Those are the people who know the youth who come from those areas. And therefore, I want to assure you that it's going to be very transparent. Kuringana na kamishna Wanyaga, ikereka ria keri ria mubango wa kazi mtaani nirigukorwo na wandanduku gukira ikereka ria mbere guku akiuga ati mbeũ njithi kuma icagi-ini 58 kaunti-ini ino nimekugunika na mubango ucio. We have 58 informal settlements that are going to be covered. Currently we only have about 5. But in the second phase there are going to be 58. So most of the youth, the ones who are feeling left out, will be taken care of. Handu-ini hake, Shebesh ni atugiritie umithio wa mubango uyu akiuga ati makiri ma Kenya kuma icigo-ini itiganite guku bururi-ini ni magunikite na mubango uyu undu uria uhumbite riri meikarire yao. Na tugite tukitwo ni wira uyu nuguo tugithie na mbere thirikari igithie na mbere tumenye wira uyu urarutika na tumenye kana anake ni marakena na ni marona mbeca ciao na uria munene angihingura program ino ikinyire youth. Kuringana wira tuonire
Nĩtwĩkĩtwo wa gũtũikia mbere mũno nĩ gũkorwo atĩ rĩrĩa tũikarĩte ũguo mĩcira nĩ gwekĩrirwo kabiũ, tũtirĩ ũndũ tũngĩona nakĩ. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta niwe warugũririe mũbango ũyũ wa kazi mtaani na muoroto wa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maikaraga icagi-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Tũgĩthiĩ na mbere gũtigarĩte mathaa o manini tu bajeti ya mwaka wa kĩgĩna kĩa mwaka wa 2020-2021 thomo na kwarĩrĩra mĩtaratara ya mahũthĩro ma mbeca rĩrĩ ũtonga wa bũrũri ũthingithĩtio na njĩra nene nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mwandĩki witũ Nũngari wa Kamau arĩ cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa arĩ cemba etereire gũthomwo kwa bajeti ĩno, na rĩu reke tũnyitanĩre nake tũmenye matanya ma bajeti ya mwaka ũyũ mahana atĩa. Nũngari, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega, ndĩrenda wĩre Mũkenya kana hihi ũngĩkorwo rĩrĩ nĩ warĩtie na Mũkenya ũtwĩre matanya ma andũ arĩa warĩtie namo na nĩ maũndũ marĩkũ twĩrĩgĩrĩire kũigua kuma kũrĩ Yatani. Thengi muno makiria mubi wa Wanyoike no togo wa Gikweta tukirugamite nja wa cikaro cia mbunge utogura ikiona murare kana muoi wako wa mbica nĩ ũkorwo gĩkuonia harĩa tũgĩkĩrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ na ndagĩka yothe kana mathaa manini tu kwambĩrĩria thaa ici. Reke tuge ndagĩka nĩ tũkorwo tũgĩkĩona minista wa kĩgĩna Ukur Yatani agĩũka mwena ũyũ wa mbunge nĩgetha ĩkorwo agĩthoma agĩkĩrekereria bajeti ya mwaka wa kĩgĩna mwaka wa 2020 mwaka wa 2021 nĩ tũkorwo twĩkĩmuona ndagĩka itagĩkĩrĩ kũraya mũno makĩria. Mũbi ũkũririkania nĩ atĩ bajeti ĩno nĩ ya tririoni 2.7 na wĩkĩre maũndũ matiganĩte magĩkĩrirwo na njĩra nene thĩinĩ wa bajeti ĩyo. Twĩkĩona atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa marĩa magĩkĩmũrĩkĩtwo thĩinĩ wa bajeti ĩno ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna, na twĩkĩona ĩkorwo ĩkĩheo birioni makĩria ma igana rĩmwe nĩcio tũragĩkĩona thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Na ngũririkania atĩ nĩ bajeti ĩragĩũka o rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũgĩthingithĩtio kana ũtonga wa bũrũri wa Kenya ũgĩthingithĩtio na njĩra nene, na tũrakorwo twĩkĩona atĩ nĩ bajeti ĩragĩthomwo o rĩrĩ. Akenya aingĩ magĩkĩrĩ na matanya matiganĩte, aingĩ magĩthiĩ na mbere wakiuga atĩ nĩ maragĩtanya ĩno nĩ bajeti ĩkorwo ĩkĩmamũrĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ona gũtuĩka nĩtũkorwo twĩkĩaranĩria na ataramu matiganĩte tũtanagĩũka rĩera-inĩ, Mũmbi wa Wanyoike na twĩkorwo twĩkĩaria na amwe ao na maragĩkiuga kwa ihinda rĩrĩ ti kĩũria kĩa mũno makĩria atĩ ũrĩa bajeti ĩkorwo ĩkĩgũithia thogora wa indo itiganĩte, na nĩ twĩrĩga gũkorwo twĩkĩona mũtongoria wa bũrũri agĩkenera mawatho matiganĩte ma kũhũthahũthĩria Wanjikũ mũrigo, na ũguo nĩ ĩkorwo tũtarĩria rita rĩrĩ tũtiragĩtanya maũndũ ta macio, na twĩkorwo twĩkĩona nĩ ũndũ ta ũmwe tu nĩ amu nĩ mwaka wĩkorwo gĩkĩrĩ na moritũ maingĩ mũno makĩria, na twĩkĩmũrĩka moritũ maya magĩkiumanĩte na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩkĩhandĩte gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene mũno makĩria. Twakorwo twĩkĩaranĩria na ataramu acio ndagĩkorwo ngĩkwĩra, na twakorwo twĩkĩmoria kĩũria kĩa ũhoro wĩgiĩ iganda o ũndũ ũmwe na wonjoria. Twĩkĩona atĩ ũhoro wĩgiĩ biacara, ũhoro wĩgiĩ iganda nĩ ũndũ ũkĩhutĩtio na njĩra nene mũno makĩria nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19, na aingĩ nĩ maragĩtanyaga atĩ kĩgĩna kĩnene gĩkorwo gĩgĩtwarwo thĩinĩ wa ndeto ĩno, na twĩkĩona ti kĩgĩna kĩingĩ mũno kĩragĩtwarwo thĩinĩ wa ndeto ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Wanyoike ona gũtuĩka gũkĩrĩ kũrĩa ndeto ĩno gĩkĩmũrĩkithĩtio na njĩra nene mũno makĩria, na ũtogũra ĩkĩona Mũmbi mĩhang'o ti mĩingĩ ũguo haha twĩkĩrũgamĩte, ona gũtuĩka nĩ tũragĩtanya tũgũnda gũtarĩria Ukur Yatani minista wa kĩgĩna agĩkĩyumĩria nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrekereria bajeti ya mwaka wa kĩgĩna 2020-2021, ona gũtuĩka no tũragĩtanya gũkorwo twĩgĩkĩona agĩkiuga ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũragĩkĩhenda kĩgĩna gĩkĩ nĩ tũkorwo twĩgĩetera twĩkĩigua kũrĩa kĩgĩna gĩkorwo gĩkiuma, tũgĩkĩona atĩ nĩ gwĩtanyĩtwo igoti rĩtikorwo rĩgĩkĩrogotwo na njĩra nene mũno makĩria. Ũguo nĩ ndeto tũgĩthiĩ na mbere wakĩmũrĩka twĩkĩone marĩa magĩkorwo magĩkĩyumĩria ndeto-inĩ ĩyo, na mũno makĩria twĩkĩona ũngania wa magoti nĩ ũkorwo ĩgĩcoka thĩ na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria, na oho he ũndũ wĩyumĩrĩtie mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi thĩinĩ wa bajeti. Tũrakĩona atĩ nĩ bajeti ya tririoni 2.7, ona gũtuĩka tũgĩgĩtara mathabu na tũgĩkĩaranĩria na ataramu wa maũndũ megiĩ mathabu nĩ maragĩkiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro na mũno makĩria ma thirikari nĩ makorwo magĩkĩoya kĩgĩna kĩnene mũno makĩria, na tũragĩkĩona ũguo kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kana ũkũria
wa indo itiganite ni wikorwo gikire munini na njira nene mubito ukorwo tugikire mwena uyu nigetha twikurehere maundu uria megukorwo maigitarie ndagika yothe kwambiriria thaa ici imwe kwa imwe kuma guku mwena wa bunge na tukorwo twikihiuka kuria uguo mwena wa treasury kana kuria wabici cia kigina cigikoragwo nigetha twikorwo twikiona maundu macio maigithie na mbere uguo hatakire ngajanirite twithie na mbere wikimurika na tukorwo twikurehera na njira ya imwe kwa imwe no itana ikirekereria mubi nwikoretwo na maundu maingi maraikiyumiria na muno makiria kuma kuri Wanjiku no tugundai gutariria ni ati Wanjiku ni raikirwo muno makiria muthenya wa muthe ndagitanya ati kuri indo ciwikorwo ciigikuraga na korwo hae cigugikurukio no kindu ro kinini tuno waikirikana ni twira gugikiona igoti ria VAT rigikurukio kuma gicunji gia 16 hari igana nginya gicunji kia 14 na uguo ni tukorwo twikiona maundu ria mewikorwo muthenya wa umuthe twigithikiririe kuma kuri minister agitutariria na njira igwete kuria kigina kiwikorwo gigikiuma yewe kiihuria budget ino ya mwaka wa 2020-2021 mundu gutwo mbia gikorwo ndugikire na kiurio ro giothe mwarone waku no tugundai gutariria ntwikorwo mwena uyu wa bunge nigetha twikurehere maundu ria mewikorwo maigitarie na oho kuri ugo mwena wa treasury nigetha mwiroreri wa Kameme TV kimenya maundu ria meugithie na mbere kwigari ura miaraho ya umuthi. Ngatho muno Nungari kuma mwena ucio wa bunge mwiroreri wa Kameme TV ni tuguthie na mbere tukinyitanagira na Nungari niguo tukumenyithie uria bunge gukorwe hana na tukiuma nginya mwena ucio wa bunge ya Nairobi kana ya bururi kuma guku kaunti-ini ya Nairobi turuge mihaka tuthie nginya mwena wa Naikuru kuria tukunyitanira na Wang'ombe wa Maina akieraniria na ikaria Naikuru hari matanya ma budget ya mwaka ukite wa mahuthiro ma thirikari. Reke riu tunyitanire na Wang'ombe angikorwo ni uranyita wega kana ni uratwamukira kuma mwena uyu wa studio ndirenda utwire uria aikari a Naikuru kana ataramu a mwena ucio makoretwo mena matanya mao ma mahuthiro ma budget. na gya thirikari kana budget ya mwaka wa 2020-2021 ikurekerekereria kana ikuregethomwo ni minista wa kigina na mundu gutukuria tani na ni budget irakuregethomwo hindi ya gukorwo na mihinga mingi muno ya bururi-ini kumoro kingo kia COVID-19 gukaginyagia muniko wa mbura undu muona na nyamu cigi tongigi mundu mothe makihitia mukenya na muikari wa kule matura-ini no retirio kuona uria thirikari igukorwo ikimutithiriria kana ikiara horo ndu uyu akorwo agitiria maundu mana korwo akihanda kiri ihanda keri urukurikana budget ya mwaka muhituku mwiroreri wa Kameme TV thirikari ni yakorirwo giukirira muno kana ikiongerera magoti muno megemeine na ngoci ya mutumba na andu aria makoragwo mari sector ino ya mutumba ikorwo magikaya na njira nene makiuga ni onekana tari undu ungikorwo ukihotomia wendia wa mutumba onoko mutongoria wa bururi na akoretwo akihura irefe maundu megemeine na Buy Kenya Build Kenya horo kugura indo iria ciri guku thiini kana irio irathondekirwo thiini wa bururi ihinda-ini riri ndugamite thiini wa barabara imwe thiini wa town ya Naikuru na kurenda kunyitanira na amwe wa andu aria makoretwo makiendia indo ici makire muno cia mutumba ona kana indo iria ciko itiboko makendia ngoro ndo indo cia mutumba wako makimenyithia ihoro wa igemaine na budget hituku ya mwaka muhituku ona matanya mao ma mwaka uyu wa mwaka budget ino rekire iri gukorwo githomo muhwa-ini wa muthi ya mwaka wa 2020-2021 maundu maria wiko magitanya thirikari ikorwo gika niguo gutigira ati ni akorwo kiara utonga wa bururi na njira ni hinya hiyo ukajiri na ritwa kuno kimenyithie budget ya mwaka muhituku ya kuri gikiguna ati na ni maundu mariko ya kuri gikuhutia na njira nene hiyo ukajiri na ritwa Amaitwa makwa njitagwo Andrew Maina wa Karo na nie budget ya mwaka wa 2020 ni athire kiongerero iguru nyendegi iratu na budget ya 2020 ni ongererekire na mutumba kiongerereka muno na igoti riuka iguru riu ni turahoya thirikari ino igithoma budget ino ya mwaka wa 2021 igerie kunyihia igoti ria 2021 nigetha at least ta ithuĩ njamba njĩthĩ tonire njamba njĩthĩ tugerie kwĩyũkĩrĩria na makĩria mũno ĩkorwo thirikari nĩ mũtumba enda kũnina nino hoe ndĩ njamba njĩthĩ thirikari ĩgerie mũno ithuĩ tũhe mbeca iria tũngĩhota kũruta wĩra nacio nigetha at least tuhote gũkĩria iganda cia gũkũ gwitũ Kenya nigetha ona ithuĩ twĩ njamba njĩthĩ tuhote kwĩyũkĩria na thirikari ĩtũhe mbeca tuhote kũruta wĩra na thirikari mweka ũguo nĩ tũgũcokia ngatho mũno na nĩ tũgũkena mũno ithuĩ ta njamba njĩthĩ na nĩ tũkũruta wĩra ithuĩ twĩ tayari kũruta wĩra ũrĩa othe mũgũtwĩra na makĩria mũno
mutwethere andu a gututara uria biashara twagirire kuruta na ithuĩ twĩ tayari tukuruta biashara na mutuhe mbeca tondu ni murona mwaka wa 2020 ni ugite na mathina maingi muno ni kugite ngigi gwacoka gukagia maundu ma COVID-19 ni twahoya ta thirikari mugerie muno mutunyitete ta njamba njethi tondu ni mwe bururi unyitagirwo ni njamba njethi thirikari turahoya na turahoya twi njamba njethi ndugamite handu ha njamba njethi mutugerie muno muturore muno nigetha at least tugerie kurugamira bururi witu murutire wa wira kana wira ukoretwo hana ate mwaka-ini ucio wothe urorekia guthira mwaka ucio wothe urorekia guthira wa thirikari wira waku wa wendia wa iratu wa mutu ukoretwo hana ate wira wakwa mwaka ucio wa 2020 ni uthiite ukirehaga thina tondu wa igoti tondu tariu ona iratu iria twathiaga kugira urakora murigo ya twaguraga 8,000 urathi gwakwa no gongerere 3,000 iguru riu ni twahoya thirikari ona ikono mutumba mwenda kunina ithuĩ ta yuthi tuoni uya tukuruta wira mutuhe mbeca turuta wira twi tayari kuruta wira na mwaka wa 2020 ni turahoya at least iganda ici nini mugoithie igoti riacio nigetha tuhote kuruta wira ngatho ungijitikiria mubi wanyu kena mwirori wa Kameme TV ngoro nginyitanira na muthia akorwo akimenyithia matanya maku ni mariku ritwa ria kuna wira uria ukirutaga na matanya maku ni mariku maigie kigina giki kana budget ya mwako erekeire igirio korwo githomo ihinda-ini ni mundu gwitwo Ukuru Yatani minister wa kigina ritwa na matanya niko kunyita hama ritwa makwa njitagwo Ben Maige kana Coin 7 na ndi muhuri wa biashara mucii wa Naikuru na guku mucii wa Naikuru ni gugikoretwo na matatizo ona bururi wa Kenya ona thi ngima o ta uria mukiwe ni kugite na murimu wa corona na ugagituika ogwati thiini wa thi ona thiini wa bururi witu na kwa mahinda maya ni gukoretwo na mathina maingi muno na ni tukoretwo tugina matanya maingi muno mwaka ucio urathirire ona kana miaka iyo ikoretwo ithirite kuringana na tukorwo tukiruta wira tondu tani ndutaga wira wa indo cia thukuru na riu thaici kuringana na indo cia thukuru mwaka uyu ni mwana ta mweri wa gatano tweteire ni tukwendia tutinakiendia na riu no twina hope ati no tugithie na mbere na ukiruta wira na utuka ukire no mogwati maingi na ni twakimenya ni guthii kwagirite no kira tungikiuga ri ni tukuhoya thirikari muno igerie kurora maundu maria mangigeria gututeithia makiria muno ihinda riria budget tondu ni kuri andu aingi muno thiini wa bururi matari ona ki mundu angioya athie arute wira nakio magerie guteithiririo ona njira ciothe ora kungihoteka niguo bururi bitu tukahota niguo tugerie guteithania guthondeka economy tondu riria andu amwe riu thaici manyitwo ni ma depression magia na mathina maingi ni makwaga kuruta mawira na mage hinya wa kuruta wira na ringi bururi bitu utuike murigo kuri andu aria magakwo makiruta wira koguo tungihoya thirikari iteithie nginya andu aria mekirathi gia thi aria ringi mahutitie mawira mao magathuka magerie guthondekirwo aria mangiona kawira ga kuruta kanini metherwo kastoko kanini kana undu wothe mangiteithio niguo mahote kugia na uhoti wa kuruta wira na kwendeleza bururi na pia guthondeka economy ya bururi witu na ta mahinda maya turathoma budget nitungihoya muno mutongoria wa bururi ihinda riri tondu budget ni turakimenya ni githometwo wega na turamihoka no njego na turamionete na turamenya ni aguturumbuia na njira nene agerie kurumbuia makiria muno andu aya ethi mena hinya wa kuruta wira niguo tugerie nginya kurugamira nginya andu aya angi akuru na niguo tungikihoya thirikari igerie gwika uria ngatho mwiroreri wa Kameme TV na mundu gwitwo mubi wanyu ke niwe igwira kiriro kiria kiri guku kana kiria iritana riri guku kaunti-ini ya Naikuru marakorwo makihoya thirikari ikorwo ikirongoreria muno mawira maria marakorwo makirutwo ni mbeu njithi na angikorwo ni korwo makiarahura iganda makorwo makiarahura iganda na kuririkana ati mbeu njithi ya no mari mawira-ini manini ma gwikuria makorwo magikagwo no koguo makimateithiriria hi kuiga kigina na kuiga mitaratara ya uria mbeu njithi mangihota gukorwo makiamukira kigina igakorwo makiruta wira uyu na njira iria yagirire na makiria makorwo magikuria na magikuria utonga wa bururi kwiragwo ikagire uri ungiagatonga na uri ungiagatonga bururi ugatonga uri hamwe macio ni muturira mo kuma kaunti ya Naikuru ungijitikireke gongi gutwara mwena uri ungi wa kaunti ya Nyeri ni kaunti namba 19 ngoro ngunengereria mundu gwitwo Wahu wa Ngugi agikonera nyamukira na njira yagirire mundu gwitwo Wahu wa Ngugi kuma kaunti ya Naikuru itore kwangetwo wa Ng'ombe wa Maina kuriwe Wahu ni ngatho wa Ng'ombe wa Maina kuma kuria kaunti ya Naikuru ringi ino ni kaunti ya Nyeri no turathi na mbere na kungania mawoni kana guthikiriria mawoni ma ikaria kaunti ya Nyeri tauni-ini ya Nyeri kuria ndakinyitanira thutha wakwa ni atumia matiganite muthe ndiraria na atumia ingenda kuigua mawoni ma atumia megie budget ritanyitwo guthomo mathaa 8 ikiringana nithu hihi maratanya gukorwo makigua CS wa kigina guku bururi-ini akiuga atia mundu gwitwo Ukuru Yatani hihi maratanya gukorwo makigua budget yo ina ki kwambiria nawe mam ucoke ujire maritwo maku ucoke ujire hihi uratanya kuigua ki riri budget igukorwo igithomwo ndacokia ngatho maritwa makwa njitagwo Magdalene Wanjiku Waiguanya
na andũ a kaunti ya gũkũ Nyĩrĩ, na njetereire bajeti ĩkiuga ĩthomwo. Nĩ ndĩhokete mwathani nĩ tondũ nĩ gũkorwo ĩgĩthomwo, nĩ tondũ ndĩrenda minista wa kĩgĩna agĩthoma ongerere kĩgĩna kĩa Ministry of Health nĩ ũndũ wa mathĩna maya marĩ kuo, tũrĩ na ũhoro wa corona. Nĩ ndĩrenda ongerere mbeca, na acoke nĩ ndĩrenda agĩthoma ongerere mbeca nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩ kuo wa irio, tondũ tũrenda county government ĩhote kũruta wĩra na ĩhote kũheo mbeca nyingĩ, nĩ tondũ no tũraigua atĩ mbeca iria ikũheanwo, tũrenda county government yongererwo mbeca. Na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ gavana witũ Mũtahi wa Kahiga nĩ ahotete kũruta wĩra mwega gũkũ, nĩ tondũ nĩ arahota kũheana nginya irio na akahota kũheana nginya mawĩra marĩa marĩ kuo matũũra-inĩ, na nĩ atũkenetie mũno nĩ ũndũ wa wega ũrĩa arĩ naguo, nĩ tondũ nĩ mũndũ ũteithĩtio nginya nĩ Ngai. Koguo nĩ tũrenda tuongererwo mbeca nginya nĩ ũndũ wa ngirigaca. Njaranirie na mũtumia ũngĩ nake gĩkorwo gĩgĩtwĩra marĩtwa make, nawe twĩre ũcio nĩ akiuga kĩrĩa atanyĩte gũkorwo akĩigua, we ũtanyĩte kũigua kĩ? Niĩ kĩrĩa ingiuga njĩtagwo Agnes Kagũre Gĩtonga, ngĩcokeria mũnene wa bũrũri ngatho, nĩ ekĩte maũndũ manene ma gũtũteithia na gũtũrora. Aracoka areta magavana maitũ nĩgetha mũrimũ ũyũ ũratuĩka nĩ ũingĩhĩte bũrũri, mateithanie ũhoro wa mũrimũ ũyũ nĩgetha ona tũgĩthiĩ ha tũrathiĩ tũtige gũthiĩ na guoya. Rĩu no njokerie ngatho thirikari ya Uhuru na ngauga Ngai amũrathime na twaramĩrie mĩhaka. Nawe kuhĩrĩria hau njĩre bajeti nĩ ĩrathomwo thaa 8 na kĩndũ na nuthu ĩkĩgera na nuthu. Ũyũ ũtanyĩte kũigua CS wa finance akiuga atĩa, kana nĩkĩ wetereire kũigua kĩgĩna gĩtwarĩtwo ha, nĩkĩ wetereire gĩkorwo gĩkĩongererwo mbeca na maũndũ ta mau wambĩtie na marĩtwa? Ĩtagwo Lucy Wanjiru wa Mathenge. Njetereire bajeti ĩgĩthomwo ũhoro wa yuthi, tondũ ayuthi nĩ aingĩ mũno arĩa me mĩciĩ matarĩ na mawĩra, andũ mararĩ hũka maikarĩte oro ũguo, kwĩna mathĩna ngũrani ngũrani. Ũguo nĩtwetereire mwena wa yuthi nĩ ũgũthondekwo, tondũ nĩ mayuthi itũ nĩ aingĩ. Mwena wa thibitarĩ naguo ndawa nĩcio ciongererwo ona cia matũũra-inĩ. Nĩtũcoketie ngatho tondũ Mũtahi Kahiga mathibitarĩ maitũ nĩ agethanĩtie namo, nĩ atũthondekeire. Koguo nĩtwacokia ngatho nginya nĩ president witũ. Thank you my sister. Njaranirie na mũtumia ũngĩ wĩ haha ũrĩa nĩ wa mũthia, nawe mamũkorwo ũkĩnjĩra marĩtwa maku, ũcoke ũnjĩre hihi ũratanya bajeti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa 2020 na 2021 ĩkorwo ĩkiugwo kĩ, kana mbeca ikorwo ikĩongererwo? Marĩtwa njĩtagwo Mary wa Ngeci kuma mwena wa Nyĩrĩ. Niĩ hakwa wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gavana ũyũ witũ Kahiga, nĩ atũrutĩire wĩra mwega na nĩ tuonete wĩra wake. Wa kerĩ niĩ no nyende indo cigũithio ta mĩtu, tondũ kũringana na ũrĩa kũhana mũrimũ ũyũ ũrĩa ũhanĩte, Wanjikũ ndarahota kwĩgũrĩra mũtu mbeca icio. Koguo tũrenda indo ta icio cigũithio, indo ta mũtu, maguta. Arabu ũndũ ũngĩ wa kerĩ ndĩrenda nĩ kuona atĩ ta rĩu mawĩra gũtirĩ, koguo thirikari no ĩrore kĩgĩna kĩu kĩa andũ nĩgetha maheo mawĩra, tondũ ona andũ aingĩ matirĩ mawĩra nĩ mabutirwo kũringana na mũrimũ ũyũ. No nĩ tũrahoya Ngai mũrimũ ũyũ ũkorwo ũgĩthira nĩgetha andũ macoke mawĩra, tondũ andũ aingĩ nĩ mabutĩtwo mawĩra mũno. No nĩkĩo tũrauga Ngai ateithie mũrimũ ũyũ ũthire, andũ macoke mawĩra, tondũ akorwo nĩ mawĩra kinya nyũmba andũ nĩ maremetwo nĩ kwĩrĩhĩra. Nĩkĩo rĩu niĩ ngĩcoka kuuga ũguo. Na mwĩroreri wa Kameme TV na kũrĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ wakĩigua macio no mawoni ma amwe a aikari a kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩtũkoretwo twaranĩria na angĩ mathaa mau mangĩ, na nĩtũkĩaririe nginyagia na chairman wa Chamber of Commerce gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na kamĩtĩ yake, na andũ othe marauga atĩ thirikari ĩtĩkĩre kũmenyithia kana kuonia Wanjikũ atĩ bajeti-inĩ ĩno nĩ gũgũkorwo na mbeca mĩhuko ya Wanjikũ na mĩhuko ya Kenya. Kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ na mbeca, nacio no tũrĩa mũtumia ũcio akorwo akiuga nĩ atĩ nĩ aratanya mbeca ikorwo ikĩongererwo mwena wa ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ũrĩa bũrũri ũhana kwa ihinda rĩrĩ, sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩrabatara gũkorwo ĩkĩrongorerio mũno makĩria. Oho ningĩ mawĩra magĩthiĩ na mbere na gũkorwo andũ matagũbutwo, tondũ ũrĩa kũragĩthiĩ andũ matarĩ na mawĩra noguo mawĩra mathĩna maragĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahua Ngũgĩ njokie Mwaro studio, nĩ gũkorwo ndĩramenya gũtikĩrĩ na kĩũria kĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ nginyagia mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Wahua Ngũgĩ kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ. Ngatho mũno Wahua Ngũgĩ kuma kaunti namba 19. Na mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakĩigua aikari a Naikuru, aikari a Nyĩrĩ nĩ makiuga nĩ marenda marorwo mũno na ritho rĩa tha nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ na andũ akũrũ.
nawe no ũgĩtũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa wĩnayo harĩ 21182 kana 21182 no riboti ici nĩ ũkũreherwo na njĩra ndikĩrĩku thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwainĩ ma thaa 1 na thaa 3 nĩ Nũngari wa Kamau. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyeki, ngĩgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. Nginyagia mũthenya wa rũciũ, gĩa na mĩaraho mĩega na ũririkane atĩ maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa arĩa mehokete Ngai. Gĩa na mĩaraho mĩega. Kuma okiambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ agĩcoka akĩũmba mũndũ akĩmũiga gũkũ thĩ akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya na rĩotagwo vacuum, na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha, rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Ũgacokirie agĩthiĩ na agĩthiĩ ũngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno, especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ na kaba ndĩmuone ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehete tabarĩra ya njanjo nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. Guitar check, drums check, Hariga check. 5, 4, 3, 2, 1. Kameme TV Muthei wa Rũrĩrĩ tũrakũrehera Kĩgoco Live Band Explosion, Legendary Martin wa